watho uyu ukite uriri ciiko cia uici wa mahiu ciongirĩrĩkĩte icigo-inĩ cia ũrĩithia, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria njũragano, ũhaguku wa ũgitĩri na matharaita kũgwatwo nĩ mĩkora. Aria matagakorwo macoketie micinga ĩno mweri ũgĩthira kana ũrĩa ũkanyitwo nĩ tharaita kuma tarĩki 1 mweri ũkĩte agũkinyũkĩrio makinya mahiu ma kĩwatho. Rudisha bunduki na hautaulizwa swali. Lakini ukichelewa, serikali na mkono mrefu itatafuta mbinu na itakufikia. Bũrũri-inĩ kũrĩ na arĩa metĩkĩrĩtio gũkuua na gũikara na micinga, no mũndũ no nginya andĩkithie tharaita rĩake kuri thirikari. Kĩremithia kĩnene arĩa aya makoragwo na micinga no makarega kũmĩandĩkithia. Tumesema wananchi wengi wako na wanamiliki silaha kinyume cha sheria. Macibu, athuri a matũra na ona atongoria a ndini nĩ morĩtio makorwo mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria itua rĩrĩ. Mweri wa kenda ũinĩkĩrĩrie watho-inĩ ũrĩa warutirwo nĩ CS wa ũgitĩri Fred Matiang'i. Na hivyo basi, kwa sababu amani ni kitu muhimu kwa kila mmoja, tutaongeza katika kazi yetu ya kusihi waumini wa Kristo kwa Waislamu tuitikie wito huu ili tuweze kujenga jamii njema tukiwa na umoja na amani. Itua rĩa aikari a matũra ma irathĩro rĩa gũcokia kana kũregana matharaita nĩrĩo rĩgũtindĩka itua rĩrĩa icoka cia watho cikuoya, tondũ mũico no nginya matharaita maneanwo kũrĩ thirikari kana ĩyoerekia hinya. Ũrĩithia wa mahiũ nĩ kĩhumo gĩa ũtonga kĩa ndũrĩrĩ iria ithamathamaga na mahiũ mao, na nĩkĩo kaingĩ makoragwo na matharaita ma kũgitĩra mahiũ mao. Ni mila ina gani? Tutaenda kuchinja mwenzako ndio uweze kupata mchumba, utaenda kuiba ndio upate mchumba, utaenda haina kwa nyinyi ni watu ambao mmesoma na mnaelewa hii lugha. Thĩna mũnene arĩ mũtugo wa arĩithia gwĩkĩrĩra muoyo wa mahiũ mao nginya gũkĩra muoyo wa mũndũ ũngĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo John Carter Wanjohi.